Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twakinya ihinda rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ twakũingĩra gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na twaingĩra gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndigũkorwo ndĩ wika, nĩngũkwĩrĩire mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya. We agĩkinyire o gatene, no gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ithaa rĩake rĩu rĩa kũingĩra, na nĩ akĩingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmenyane nake. Twamenyana nake rĩ, agĩtũhe karũgano gake kanini na tũgĩcoke tũigue nyĩmbo ciake, na thutha ũcio nĩ njũĩ akĩrĩkĩrĩria no arĩtũtigĩra ndũmĩrĩri ya thigũkũ ya Krismasi. Na tondũ e haha, nĩ ngũmũhe kanya gaka nĩgetha atũgeithie, thutha ũcio rĩ, agĩtwĩre o kaũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Sheila, wageithĩka? Ndageithĩka. Ndũkiuge karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you. Na ngehoka kũrĩa umire nĩ kwega. Kũrĩa nyumire nĩ kwega, Ehe. arĩa ndigire marĩ o ega. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ, na ithuĩ nĩ watũkora, na ithuĩ gũkũ tũrĩ ega na twagĩkena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thank you. So karibu sana, na kĩndũ kĩa mbere tiũ kĩambe geithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Karibu. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia. Na marĩtwa njĩtagwo Shira M Ndwati, rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa wĩini, no rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Alice Waithera Ndwati. Yeah, nĩ njũkire gũkũ kũmũgenera ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩguo tũmenyane. Thengiũ mũno. Twambe tũmenye kĩhumo gĩaku, ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo itũra rĩa Gĩthaitĩ, Gĩthaitĩ Kandara, Mũrang'a, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ĩĩ. Kũrĩa Gĩthaitĩ Kandara, Mũrang'a. Ĩĩ. Ũgakũrĩra o kuo kana hihi nĩ ũrĩ mũciĩ ũngĩ wakũrĩire? Aca, niĩ njiarĩirwo Gĩthaitĩ, ngarererwo kuo, ngathomera Gĩthaitĩ Primary, kuma class 1 nginya class 8. Kuma hau ngĩthiĩ Ng'araria Girls, ngĩthoma form 1 and 2. After ngĩtransfer to Mutito Secondary School, nĩkuo ndekeire form 4. Ĩĩ. Na tondũ kana kambagĩrĩria kuoneka karĩ o kanini kĩrĩa gagatuĩka rĩ, hihi we hĩndĩ ĩyo yothe wĩ kairĩtu kanini kana ũgĩthoma, kĩheo kĩrĩa gĩa gũtũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ kĩa ũini, hihi nĩ warĩ na kĩheo kĩu wĩ kairĩtu kanini? Kĩheo kĩu no njuge ndarĩ nakĩo, tondũ ndarĩ mũini mũno. Hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga ciene, ndarĩ mũini mũno na kũrererwo kanitha-inĩ. No njokerie aciari akwa ngatho, tondũ hau nĩho kĩheo gĩakwa kĩanjirie kuonekera. Ndĩ cukuru no ndaheagwo ihinda rĩu, na ngakiuga hau nĩho kĩheo gĩakwa kĩanjirie kuoneka o ndĩ mwana mũnini. Ĩĩ, na kĩrĩa gĩteithagia andũ mũno na nokĩo kĩagaga ningĩ gũteithia andũ, nokĩo gĩtũmaga andũ angĩ hihi matigateithĩke rĩ, nĩ gũkorwo wĩna kĩheo, na he mũndũ wakĩona na agĩkũrana na akũnyita guoko. Kaũndũ kau nĩ gatũmaga mũndũ ateithĩke. Na he kaũndũ kangĩ kagiragia mũndũ ateithĩke, mũndũ agakorwo ena kĩheo, hagakorwo hena andũ marona, no hakaga ona ũmwe wa kũmũnyita guoko, kĩheo kĩu gĩgacoka gĩgathiĩ ũguo gĩkorĩra. We hihi nĩ wagĩire mũndũ wa gũkũnyita guoko kana gũkuonia atĩ wĩ kaũndũ ũreka na kaũndũ kau no gakũrehere umithio thutha-inĩ? Hĩndĩ ĩyo ya tene no njuge hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mũndũ ũngĩ anyitire guoko, kuona family itũ nĩwona twarĩ cukuru, nĩ ta ithuothe twarĩ cukuru, koguo mamu nĩ aiguaga aritũhĩirwo mũno. No ndamwĩra ndandĩkĩte nyĩmbo ciakwa ndĩ form 2, no ndamwĩra akĩnjĩra ndangĩhota kũndutĩra nyĩmbo hĩndĩ ĩyo, njeterere Ngai no egũka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo brother yakwa nĩ anyitĩte guoko, mam na dad, ona arĩa tũciaranĩirwo manyitĩrĩire biũ. Haya, na tũcoke thutha o hanini, nĩ wamwĩra na akwĩra atĩrĩrĩ, waiga nĩ mamu wanyu? Ĩĩ, nĩ mamu. Nĩ wamwĩra wĩ form 2? Ĩĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ, ndakũragire ngoro. Ndanjũragire ngoro. Akwĩrire tweterere Ngai no arĩũka, na nyĩmbo icio no ũrĩciruta. Nĩguo. Nĩ tondũ ndanaigua angĩ manerwo, ona angĩ manatarũrĩrwo ibuku makerwo amba ũthome, nĩ thukuru ũrenda kũrega, na mũndũ aima na kĩheo agacoka akaigua nĩ akua ngoro tondũ ũrĩa ũngĩamwĩkĩra hinya ndanamwĩkĩra hinya. Koguo mamu wanyu nĩ agwĩkĩrire hinya, na ũkĩigua atĩ ĩ wĩna mwĩhoko atĩ onokorwo citinarutĩka ihinda rĩrĩ, Ngai no agateithia cirutĩke. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo watwĩra warĩ form 2, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩgũkinya rĩu ũcoke ũigue atĩrĩrĩ, kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩarurumũka na rĩu no nginya thiĩ studio ngaine? Kĩndũ kĩu kĩrarurumũkire last year. Ndarĩkia cukuru, ndaima Mũtitũ, nĩ ndokire, ndathomeire Regional Center ĩhaha Kasarani. Ngĩthomera ũsavea na ngĩrĩkia. Ndarĩkia nĩguo ndaiguire rĩu kĩheo kĩrĩa nĩ gĩthumbũrire mũno, na rĩu nĩguo ndĩraumire ndĩrathiĩ studio. Aya, na kĩheo kĩu kĩambĩrĩria gũgũthumbũra rĩ, mũndũ nĩ akoragwo hihi ndũĩ njĩra, tondũ kũndũ ũtarĩ wathiĩ rĩ, no nginya ũkĩũrie mũndũ kana ũtwarwo nĩ mũndũ. Hihi nũ ũcio watũmire ũmenye kũrĩa ũngĩkĩinĩra kana ũrĩa ũngĩina? Niĩ Ngai atũmĩrire njĩra itangĩhota gũtarĩria, tondũ niĩ nĩguo twĩtĩke nĩ ndarekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere, ndatũnganire na producer wakwa ũrĩa wanirekondeire Facebook. We no kũngeithia angeithirie na akĩnjĩra wĩra ũrĩa arutaga. No niĩ ngĩũria, ngĩmũria, wanjĩra ũguo nĩkĩ? Etagwo Pius Kang'ethe, nĩkuo ndekondeire nyĩmbo ciakwa. Akĩnjĩra niĩ ndutaga wĩra wa gũthomithia kũruta nyĩmbo na gũthomithia keyboard na gũthomithia ũhoro wa nyĩmbo. Akĩnjĩra ũngĩigua mũndũ ũrenda kũruta nyĩmbo ciake, no ũmũ direct kũrĩ niĩ, namba yakwa ĩ hau. Ndaiguire nĩ niarĩria, koguo niĩ nĩ niĩ handũ ha kwĩra mũndũ ũngĩ, niĩ nĩ niĩ ndathire na ngĩcokeria Ngai ngatho mũno. O, koguo na ndwambĩte kũmwĩra we wĩna kĩheo gĩa kũina? Aca. Na agĩkwĩra ũngĩigua mũndũ ũrenda kũina, wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Wĩra ũcio nĩguo ndutaga. No ndaramenya nĩwe ararĩria. Nĩguo. Koguo we wacokire ũkĩoya ikinya rĩa gũthiĩ? Ndacokire ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ, ngĩthiĩ ngĩmũkora na akĩhũra rwĩmbo. Ona ndambire, ambire kũhũrĩra gasample kanini, akĩnjĩra thiĩ ũthikĩrĩrie, waigua nĩ ũkũhota rĩ, ũke. Na koguo nĩ ndagĩthire, ndahingũrĩra mam na dad na sister ciakwa na brother ciakwa, makĩnjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega, na koguo ngĩthiĩ studio ngĩrekondi. Ah, ngwĩciria he handũ Ngai agũteithirie mũno, tondũ nĩ ũkoraga andũ aingĩ karũgano ka rwĩmbo rwa mbere nĩ ũkoragwo nĩ ũcemanagia na mũndũ, tondũ akĩiguĩte mbere ĩyo mũndũ ũrĩa arekondeire, nĩ ũcemanagia na mũndũ ũgakora atĩ nyĩmbo ciaku hihi nĩ ciathũkana, no ciaku wathire rĩa mbere na ũgĩcemania na producer mwega na ũgĩkĩrutĩrwo nyĩmbo. Ah, rwĩmbo rũrĩa warutire hĩndĩ ĩyo nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrĩa ndarutire rwĩtagwo Mahoya. Mahoya. Na nĩkĩ gĩatũmĩte ũine rwĩmbo rũgwĩtwo Mahoya? Rwĩmbo rũu nĩ kũrĩa ndamakire ngĩũria Ngai kocokagia mahoya na ihenya atĩa, tondũ nĩ ndakoretwo ngĩhoya na ngona Ngai agĩũka na akĩnjokeria mahoya makwa. No ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩra mwĩroreri rwĩmbo rũu, koguo nĩ ngũkwĩhoya tu ũrore kamera yaku, ũrũhutie o hanini tu, naguo mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibra akorwo agĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo rũu. Tũhutĩrie o gĩcigo kĩnini tu. Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya, nĩwe ndĩhokete, mũinamũri wa ngoro ĩno, nowe kwambararia, mũkĩra mũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa, mũinamũri wa ngoro ĩno, nowe ndĩhokete, amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa, mũinamũri wa ngoro ĩno, nowe ndĩhokete. Good. Rũu rwĩtagwo Mahoya, rũinĩtwo nĩ mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Sheila M Duarte, na nĩ wakĩigua karũgano gake ka harĩa ambĩrĩirie agĩgoka gũtuĩka mũini, na Ngai agĩkĩmũteithia thutha wa kwaga gũkua ngoro, ona erwo nĩ mamu wao atĩ e form 2 akĩrwo nyĩmbo ici itingĩrutĩka kwa ihinda rĩrĩ, no Ngai no arĩũka. Akĩaga gũkua ngoro, nake Ngai akĩmuonithania na mũndũ o ũrĩa ũtamũhĩngĩcire na akĩmũingĩria ũini-inĩ wake. Ngeithĩria my mom Lucy Kahura, my bro Soro, my nephew Mwas na kairĩtu gakwa nyendete mũno getagwo Natasha. Ũcio nĩ mũndũ wetwo Shuku Nice, na akaiga mko smart sana, ngeithĩria mũgeni ũcio na rwĩmbo rwake nĩ rwega biũ. Aya, ũcio nĩ Shuku Nice wa kwĩrogwe. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũngĩretwo Njũgũna wa Luthuri, kaiga e mĩtambo-inĩ na nĩ ũraina wega mũno. Haya, Maria Gĩtaũ nĩ akũgeithia onake, na mũndũ ũngĩ ũretwo Tony wa Nduta, na angĩ we Karũndo, na Gladys Sam onake nĩ akũgeithia, na angĩ aingĩ. No rĩu reke tũcoke harĩa, nĩ waruta rwĩmbo rwa mahoya. Rĩu ti merirĩria, tondũ rĩu mbere ĩyo warĩ na merirĩria, na nĩ wona mũndũ ũgũtũma ũhote kũruta rwĩmbo, na nĩ waruta rwĩmbo. Hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkuoya, tondũ nĩ njũĩ rĩu haha maũndũ nĩ macenjia, mbere ndũrarĩ mũini, rĩu nĩ watuĩka mũini. Hihi woire ikinya rĩrĩkũ thutha wa kũruta rwĩmbo? Ndaruta rwĩmbo, ndagĩire na challenge, tondũ waigua kambire gakĩhũrwo ge kakuota, kabungo kamwe na chorus ga kuonania. Ndathiĩ ndainũka mũciĩ, nĩ kwagĩire na mami, no anjĩraga no nga no rũkaima, no nĩ ndatĩkire ihinda tondũ tũtiarĩ na mbeca icio cia gũthiĩ kũruta rwĩmbo. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ nĩ rũrute na rũkaima nginya video. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũngiuga thutha wa kũruta rwĩmbo rĩ, ũngiuga ningĩ nĩ challenge irĩkũ ciakũbuatire ciĩgiĩ wũini? Challenge nĩ rwĩmbo rũu gũtuĩka nĩ rwakinya studio. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Gũtuĩka atĩ nĩ wakinyia rwĩmbo rũu studio, nĩ ũkoragwo na challenge nyingĩ mũno, tondũ rĩu ta rĩu na kũu gwitũ nĩ wakĩona gũtirĩ studio ĩ hakuhĩ. Studio no ũkire na gũkũ Nairobi. Koguo rĩu challenge nĩ kũrĩa, yani kũrĩa ũkũmarket rwĩmbo. Nĩguo. Ĩyo nĩyo ũngiuga challenge ĩrĩa wonire mũno. Na waiga warutire mwaka nĩ last year? Kana Last year, rĩu rĩraimire rwĩmbo rwĩkĩrĩa mwaka ũyũ. O rũraimire mwaka ũyũ. Tera mũndũ hihi wanatunga rwĩmbo, wĩ mũndũ hana tawe, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mahana tawe, atĩ mũndũ nĩ atunga rwĩmbo e thukuru na ageciria rĩu nĩ ngũina, nĩ ngũruta rwĩmbo na nĩ rũgũthiĩ rũthiĩte, no kwanahĩngĩcana. Ũndũ ũcio wanahanĩka kũrĩ andũ aingĩ mũno, na aingĩ ao nĩ gũkua makuaga ngoro. Tarĩria mũndũ wanagerera kaũndũ ta kau agakua ngoro. Niĩ no ndĩmerire mehoka Ngai na mamweterera, ndarĩ hĩndĩ angĩmatiganĩria. Rwĩmbo rũu no ũkaruta nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, no waga kũmwĩhoka, ndĩna ma ndũngĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ wĩ wiki. No wĩhokeire Mwathani na nĩ egũgũkinyũkithia nginya rwĩmbo rũu rume. Na ũngiuga, tondũ nĩ ũikarĩte thikũ icio ũikarĩte wĩ mũini rĩ, na nĩ ũkĩonete ũini ũrĩa ũthiaga rĩ, ũngiuga nĩkĩ ta rĩu ũngĩrwo rĩu kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno, ũteithio ũrĩa ũngĩenda, either thirikari kana mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti gũteithia, either we mũini kana mũini mwenzako, nĩ atĩa mũndũ angĩteithia aini naguo? Niĩ no ndĩmerire ũteithio ũrĩa mangĩteithia naguo, no manyitĩrĩirie aini a bũrũri ũyũ witũ, kũmanyitĩrĩra na kũma na kũma na kũma na kũmoya kuonania, yani kũma support, ũtigaga gũkorwo rwĩmbo nĩ rwahũrwo, rĩngĩ ũgathiĩ ũkaigua nĩ rwahũrĩrwo na kũu na we ndũĩ. Koguo piracy, mangĩtũninĩra no tũkene. Rwĩmbo rwaku rĩ, no twende kũmenya we ciaku nyĩmbo nĩgetha andũ macione wĩkĩraga ha? Nyĩmbo ciakwa ci YouTube, page yakwa ya Shira M Ndwati. Kathiĩ hau nĩ ũgũcikora. Subscribe na ũhutie kakengere ke hau. Soon nĩ tũkũ release ingĩ. Ĩĩ. Ah, thank you mũno, na no nyende eroreri makĩigue kana merorere rwĩmbo rũngĩ. Twĩre rwĩmbo rũngĩ rũrĩa ũngĩenda merorere. Rwĩmbo rũu rũngĩ rwĩtagwo Ũmĩrĩria. Ũmĩrĩria. Rĩu Ũmĩrĩria nĩ ndĩraigua hena ndũmĩrĩri ĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte uge ũmĩrĩria kana ũheane ndũmĩrĩri ĩyo rwĩmbo-inĩ rũu? Rwĩmbo rũu nĩ kaũndũ ndageragĩra na nĩ ndahoyaga mũno, ngera Ngai anjiguĩre tha na ndute kaũndũ-inĩ kau, na rĩrĩa thutha wa kũhoya mũno na kũmweterera, nĩokire na akĩhatũra handũ hau. Koguo nawe ũkiuga atĩ ndũmĩrĩri ĩyo no nginya ũkinyĩrie mũndũ ũmwĩre ũmĩrĩria. Ĩĩ, ũmĩrĩrie. Ona wona to hoire mũno, ũmĩrĩria. Ũmĩrĩrie, Ngai no egũka. Ngai no egũka. Rwĩmbo rũu no nyende o hanini ũrĩa rũthiaga ĩ, tũhutĩrie o hani twĩkĩrĩrwo. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria, Jesu no aroka. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria, ndariganĩirwo nĩwe. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria, ihinda rĩakinya no arĩũka gũkũrora wamwĩhoka. Good. Rĩu rwĩtagwo ũmĩrĩria, rũinĩtwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Sheila M Duati, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa agereire agĩgakinya hau, no nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria Ngai akamũhotanĩra. Triple M Mũraya ũkanjĩra geithia mũgeni, nĩ ndamũgeithia. Ndageithĩka. Aya, mũndũ ũngĩ ũretwo Joy B akanjĩra geithia mũgeni, no mwĩre ena nyĩmbo thaka biũ, no mwĩre e smart mũno, nĩ egũthiĩ haraya nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you. Ah, Esi wa Njimũ kũrĩa bũrũri wa Bahrain, nake nĩ anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Andũ angĩ we metagwo team Amakombe Pirates makanjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ah, tukĩrĩkĩrĩria mũndũ rĩu tũikĩrĩka-inĩ rĩa mũico na tukĩrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ, nĩ njũĩ no kwĩicĩra andũ thigũkũ. No nyende nĩ tondũ wa andũ mekwo wega nĩ mariganagĩrwo, andũ aingĩ mũno nĩ mariganagĩrwo, na harĩ o mũndũ ũgwĩkĩte kawega nĩgetha project ĩno ya wũini ĩkinye hau ĩkinyĩte rĩ, nĩ harĩ o mũndũ ũhũthĩkĩte either kĩmbeca kana kĩmeciria kana hihi gũkuonia gacĩra. Andũ acio no nyende, onakorwo hihi no ũremwo kũmaririkana othe rĩ, no nyende woe kanya gaka kũmacokeria ngatho. Ingĩenda gũcokeria mũthuri wakwa ngatho, nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene, na my mom, my brother Ngojo, na sister ciakwa Annie, Kate na Ruth, nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene na kĩmũhuko, meciria, na ningĩ nginya kũni support na kũnyũmĩrĩria. Ĩĩ. Ah, thank you mũno nĩ tondũ andũ a kũnyitĩrĩra mũndũ nĩ andũ ega. Ah, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hihi he nyĩmbo ingĩ ũrutĩte kana no icio, kana kũrĩ ingĩ ũrutĩte itarĩ na video, kana ũrĩ ona matanya ma kũruta? Hena cio ndutĩte, no citirĩ ciraima studio audio. Njetereire cigũka wiki ĩno. Oh, koguo kwĩna ingĩ ũraina ciĩ studio, wiki ĩno nĩ ũkũrĩkia audio ĩyo, ũcoke wĩkĩre video, ũcoke ũrehe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na muoroto waku kana kĩoneki gĩaku wũini-inĩ mĩaka ĩroka? Kĩoneki gĩakwa nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre mũndũ wothe, tondũ kũrĩ mangĩigua rwĩmbo rũmũhunjirie, agarũre mĩthiĩre yake. Kũina nĩ kũhunjia, na koguo no ũine ũgarũre ngoro ya mũndũ. Akorwo aratete mwĩhoko, agũcoke acoke mwĩhoko. Nĩguo. Nĩguo. Koguo muoroto waku nĩ kũhunjia na kũheana ndũmĩrĩri na nyĩmbo, na rũkinyĩre andũ aingĩ. Tũcokerere nĩ tondũ wa mũndũ waigua nyĩmbo ciaku nĩ njega, nĩ ndona andũ makiuga nyĩmbo ciaku nĩ njega, na nĩ njũĩ no mende gũciĩrorera rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Mũndũ egũthiĩ atĩa YouTube kana ekwandĩka rĩtwa rĩrĩkũ? YouTube yakwa ndĩtaga Shira M Duati. Shira M Duati, ũthiĩ subscribe na ũhutie kakengere ke hau, nĩguo ndarekereria icio ingĩ kona. Nĩguo. Nĩguo. Shira yaku wandĩkaga atĩa? Kwĩ mũndũ ũgũthiĩ hau akwage nĩ ũndũ wa spelling, ta twĩre rĩtwa rĩu Shira. Shira yandĩkagwo S H I R A lafu M, wandĩke Duati, N Duati. D U A T I. Ah, good. Rĩu mũndũ andĩka ũguo nĩ ekuona nyĩmbo ciaku. Nĩguo. Tukĩrĩkĩrĩria no nyende ũkorwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri ya thigũkũ ya Christmas. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩheana ya Christmas, kũmwĩra tũririkane twĩna mũrimũ ũrĩa ũkuo wa COVID-19, tũrĩe na ũmenyereri, na tũmenyerere tũkĩrĩkia mwaka tũtikarĩkie twĩ horu gũkĩra harĩa tũrĩ. Ũguo twĩgitĩre, tũbuate ũrĩa tũrerwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩguo tũgatũngana January tũrĩ o agima. Nĩguo. Ah, good. Hau nĩ hega mũno. Andũ memenyerere, ona andũ magĩthiaga kũrĩa na andũ magĩthiaga gwĩkenia makemenyerera, makamenya atĩ mũrimũ no tũrerwo ũrĩ o kuo. Ũguo andũ memenyerere nĩgetha January tũtigagĩkorwo ningĩ nĩ gũkaya tũrakaya mũno. Mũndũ wenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 681 296. 0702 691 296. Bado Facebook no ũnjethe Shira Ndwati, ĩyo nĩyo account yakwa ya Facebook. Ĩĩ. Thengiũ mũno, niĩ ndakena no na tũkĩrĩkagĩrĩria oro ũguo, tondũ nĩ wahe andũ ndũmĩrĩri ya Christmas rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakwĩrorera na nĩ kũrĩ andũ mahoyaga. Nĩ ngwenda tũkĩaria ũguo, mũndũ gwĩtwo Ibra nĩ ekũharĩrĩria rwĩmbo rwa mahoya rĩngĩ nĩguo tũkũhinga naruo, no nĩ ngũkwĩraga nĩ kũrĩ andũ mahoyaga, mũndũ oke ta hau ũikarĩire, mũndũ hĩndĩ ĩyo arahoya ena nyĩmbo ibuku-inĩ, nĩ arahoya Ngai ũrĩa Ngai amũteithie ũrĩa kuona mũndũ, Destiny Connector, mũndũ ũcio amuonĩrĩrie studio, athiĩ studio na rwĩmbo rume wega, acoke video. Mau mothe nĩ matanya mũndũ enamo na nĩ mahoya mũndũ enamo. Rĩu koguo he mũndũ ũrakũrora akerirĩria mũno gũka hau ũikarĩte, no rĩu ndaramenya atĩrĩrĩ, ekwambĩrĩria kũ na akarĩkĩrĩria kũ. Angĩ nĩ makuĩte ngoro. Acio andũ acio nĩo ndĩrenda ũkorwo ũkĩhe mwĩhoko, ũmere atĩrĩrĩ, onawe ũguo ũkinyĩte hau rĩ, kũrĩ hĩndĩ warĩ na merirĩria na Ngai agĩũka agĩkũnyita guoko na ũgĩkinya hau ũkinyĩte. Tarĩria andũ acio aingĩ maratwĩrorera mena merirĩria ta mau. Ingĩenda kwarĩria mũndũ ũcio wĩ hau akuĩte ngoro, ndĩmwĩre ona niĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ hau. Hĩndĩ ĩyo waigua ndarĩ form 2, nĩ ndandĩkĩte nyĩmbo na niĩ nĩ ndakuire ngoro, na mamu anjĩra Ngai no arĩũka. Ibuku rĩu no mũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra kũrĩa rĩrĩ. Ndarĩneire kana gaitũ karĩa karĩ kanini gakĩrĩtarũranga, na ũmũthĩ ũyũ Ngai arĩ ona hinya atĩ na ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ũyũ. Na koguo we ũkuĩte ngoro, menya igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na acokagia mahoya maku. Ũrĩa wamũhoya na ma no arĩũka na agacokia. Koguo we wĩna nyĩmbo wandĩkĩte ci ibuku-inĩ, menya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na no arĩũka na kũgarũrĩre icio cituĩkĩte ci mabuku-inĩ, cituĩke rĩu ningĩ ci audio na nginya video na nĩ nginyu nginya gũkũ gwa Gĩkũyũ. Nĩguo, good, nĩ ciugo njega mũno. Mũndũ ũgũkuĩte ngoro rĩu nĩ ekũrĩa Christmas atakuĩte ngoro. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo mũnene mũrasta e kũndũ gwĩtagwo Rũnyenjes kũrĩa Embu County, na wageithio nĩ ũngĩ wĩtagwo Gladys Sam na aiga wĩkuo mũno. Thank you. Aha, na andũ no aingĩ maratwandĩkĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na ngũkũhe kanya rĩu ga gũkũgeithia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũkĩhinga na rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Ĩĩ. Nĩngwenda kũgeithia my mum e kũrĩa Gĩthaitĩ, njũĩ nĩ arerorera. My dad arĩ o kũu Gĩthaitĩ. Brother yakwa Gonjo, kwĩ Jimmy, Ruth na Annie na Kate, ndamageithia mũno. Ndageithia Tracy, Travis, Terry na Kim, ndamendithĩria thigũkũ njega. Ndingĩriganĩrwo nĩ Maureen e kũrĩa Nyĩrĩ, Jane na Mwema na bamĩrĩ yake na Annie. Ndĩmere ndamendithĩria thigũkũ njega na Ngai amarathime. Aha, thengiũ mũno. No agĩthiĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Monica wa Kayore. Ndageithĩka. Anjĩra ngũgeithie mũno na ngwĩre na niĩ ndakena. No na niĩ ngĩkwerithĩria thigũkũ njega ya Christmas na ũgakĩrũgia mwaka wega na nyĩmbo icio ciĩ studio cia kiuma rĩ, tondũ nĩ wamenya njĩra ya gũka gũkũ rĩ, gĩto gũkĩndehera. Ĩĩ, nĩ ngarehe. So, karibu sana. Thank Na nĩ weka wega nĩ tondũ wa gũtũcerera. Harĩ o mũndũ wahe mwĩhoko, harĩ o mũndũ watũma arakuĩte ngoro aige ona niĩ nĩ ngwĩrutanĩria, no na ndaremwo nĩ mwaka ũyũ, mwaka ũyũ ũngĩ ma no ngathiĩ gwa Gĩkũyũ TV. Koguo nĩ weka wega mũno tondũ wa kũhe andũ mwĩhoko na thigũkũ. Thank you na Ngai akũrathime. Reke tũhingĩrwo na rwĩmbo rwĩtagwo mahoya nĩgetha ngwĩtĩkĩrie, no niĩ ndithiĩte, no ngũkorwo ndĩna gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa mũico, nĩ ngũka haha ndagĩka ta 5 ũguo. No rwĩmbo tũkũigua rũgwĩtwo mahoya, rũinĩtwo nĩ Sheila M Duarte. Tũgũcokereria.